Harĩ gũkũrana mĩhĩnga ĩrĩa ĩtũngaga mũthako ũyũ, tũcereire timu ya Weusi Taekwondo Club ĩrĩa ĩkoragwo Kariobangi ya rũgongo mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa tũkorete athaki a timu ĩno makĩnora o ta mũtugo. Makochi arĩa maratongoria mĩhang'o ĩno megiritanagia na kĩama kĩa WTF na maratwĩra gũkũra kwa taekwondo gũkoretwo gũgĩkururia kumana na kĩama kĩaguo gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na thirikari kwaga kuoya na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Tukageria ona ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ nginya Ministry of Sports tuone kana nĩ tũkuonio ũteithio, no ũrĩa gũthiaga tũheagwo expectations, high expectations, ũrĩa citokaga kuoneka, na tũkoragwo tũneanĩte marũa before kuonania twĩna mĩthako. Rĩu kahinda karĩa tũrakinyio nĩ mĩthako rĩ, ũkona gũtirĩ response icokete. Kwaga gũkuruhanio kwaguo mũtaratara-inĩ wa mathako mathukuru-inĩ nĩ thirikari kũrerĩka nĩ kuonjetie na njĩra nene mĩhang'o ya kũũkũria. Magerie kũnyitĩra mũthako ũyũ mũno, tũthiĩ macukuru-inĩ atĩ mwana ũcio ena nguo akĩmenya nĩ mũthako arathiĩ, nĩ mũthako ũkamũrehere kĩndũ, ti ũrĩa aciari atĩ maramwĩra wathiĩ taekwondo na gũtirĩ kĩndũ kĩrehagwo. Reke mone ona mũthako ũyũ no ũtũme na bamĩrĩ ya mũciari yũkĩre. Ona aciari kũrerĩka nĩ maikarĩte mũthako ũyũ haraya kumana na goro wa indo cia kũũthaka, gũkũ gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩkĩaga kũũhĩmbĩria kuona maugaga nĩ ũrathomithia ciana ciao mbara, ũndũ ũrĩa ũrateanĩrio. Nĩ tũbundithagia kĩndũ ĩtagwo street fight, street self defense fight. Ona wĩ nja no nje defend to mũciĩ, to cukuru, handũ hothe to, no tũhoe mathukuru na aciari metĩkĩre mĩthako ĩno ĩkinye mathukuru-inĩ na mĩciĩ-inĩ. Ndĩronire ta rĩu mĩthako ĩyo ĩrarĩ Olympics, country nyingĩ cirathakaga mĩthako ĩngĩ ona tũngĩciria kana no ĩhotanĩrwo gold ta ĩyo ya gũtwarithia tũtarũ, na gũkũ gwitũ no kũrĩ andũ makoragwo na tũtarũ ta tũu, nĩ yagĩrĩire kuoyererwo igũrũ. Sports iria ciĩ gũkũ Kenya nĩ cioererwo na nĩgetha ona twathiĩ mathako macio ma Olympic kana ma Commonwealth tũkahotaga kũngania medals nyingĩ ta country iria ingĩ ũrĩa ciĩkaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.